Na geithia wa ndongo muthuri wa witeithie muthuri wa kiama kujalia musario gina madamu agaga ira mazambiki mazamike nothia diokuo muno zamike nothia junior diokuo muno zamike nothia junior niye nduire kwi maito airimo nenie ndimu oragiria ngoro mwana wa wairimo de mariri kanie kia bogore siresi de mariri kanie kia bogore siresi nenie nuire kwi maitu wairimo nenie demo horagiria koro mwaga wa gucina ukambiriria na njira iyo no nduria ungenagia thiini wa gucina o mundu ni oi hake na merori kazi ni kwenyu ahoria gita eona marebe kazi kwenyu aria me studio agetwa boy wa githongo kazi yako unaielewa okumenyithia andu mathaa na kumatambura haria mari na gutigirira rwimbo ruria uramenya na ruria uretio ni ruragithaka na kio cioretia kazi yako na juu unaielewa nigetha kiria uthunguthaga ugatahwo mai ciande ni wabui wa githongo ngakwira we karibu muno goko ni mucio gwatugina utana ino FM no hindi thaa mugwanja hitukia dakika 25 and being a Saturday hane otugaga it's go shina o'clock karibu sana ingiaga maitari magaite kai ariri kana ndariora twendanite nakuonaga ngoro ya kwega tenai ona itarite mwanga itanda una nokendigo ketunyokithia wendoi pataire ndariora twendanite meria sante apunda ni matete meria sante apunda ni matete
Atwarĩkie na kuga atĩ hau ha mũico wecania rĩ wewe no coke ũtwĩre ni maridadi warĩtie ũguo nĩ ũreridimu kana tũtigĩre ndeto icio hau aya ona kwĩna kĩ oiga ndũracenjia mũrũgamo tũkiuge atĩa ithuĩ na no kĩbao tũgũkũrutĩra kana nĩ kandi Customer. Sio hapa. ũka wa maitũ Senga, yo toragatea kuma tweregane, rega ndaraire gwa kuma jengo na ikuru, rega watwire yego wanyuna junge, wawaini modio rugu tumetio tumu, otukoria waraini ogetwa kasitoma, nawe ogashokio rore mwatesio hapa, yoyo mutaga wera wakasitoma, yoewe moka mwero magambo niwe wanjerete njuke gwaku na ikuru tũrũgie mwaka hamwe na tũrĩanĩre na ningĩtonya punjo kuma Nairobi thaa igĩrĩ cia ũtukũ niĩ ndarĩ na ikuru gĩgũkora amigo cũkĩrĩa mĩrehu tũkĩrĩa na tũkĩnyua na tukiinuka majengo tukaunganie itoe ndio na magambo kaina gũkũrũ ithe ndagĩũkoragwo weka sitoma ithe wĩ mũka mwerũ ũrĩa wĩ magambo Sio hapa. Keigua mũrango wari ngoro pongo pongo ũgĩtanwo kasitoma nĩ mũndũrũme nawe ũgĩcokio rore mwatecio hapa mũndũrũme acio agĩthiĩ kũu mwarigainie agĩtana kasitoma kĩrwo karibu kĩigua nĩ ahingũrĩrwo na akĩingĩra kahinda ga gũtua matangĩigua ro ũguo mĩbungũra ndĩ majengo ya kasitoma mũgeni wa mũka mwerũ ũrĩa wĩ magambo aritanaitwo nĩ matata kũrĩa nyama kĩigua kongo kongo rĩngĩ na kasitoma
gĩcokio na ihenya tĩcio hapa tana hinya ngĩigua ndĩ gwa thũko rĩmwe ngĩigua mũrango wa hũrwo mateke kuku ũkĩrwo hingũra kana ngĩre bundũki ũkĩmwĩra obitha reke hingũre ũkĩnjĩra na ndwathonye rungu rũrĩrĩ nĩniĩ ũcio rungu rũrĩrĩ wa kacitoma nĩ rungu rwa mũkamwe rũrĩa wĩ magamo. Ona ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ kũmenya obitha ũcio arĩ tondũ nĩ ndĩmũĩ gũciarwo nĩ kũrĩa Mũgoiri wĩra nĩ Nairobi kwa ihinda rĩrĩ nĩwe ũcio nĩwe niĩ na tondũ nĩ ndĩ arata aingĩ mũno ma obitha rĩ ũyũ nĩ ngũcenjia rĩtwa ũyũ ona iga gũtumio Obitha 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 gũciarwo nĩ Mũgoiri wĩra kwa ihinda rĩrĩ nĩ Nairobi irathĩro obitha Sio hapa. tareke thare kairĩtu ga gatũndũ gatanonio nyoni ĩ mũkamo obitha Dr. Masuaveru Nidawashiro Yaya Maito Timokare Eni Dani Kani Keuba Watata Nidawamangi Olio Duara Kasitama Sio hapa. Kasitama Sio hapa. obitha ũraiga kaba ume kĩndũ Ena Jiri Joroga na kaĩ wĩkinaĩ ũrĩ ngarama obitha Geiteria Mwakisha Vitoma niĩ mareke ngĩithĩrio ageni wa Beardy angĩkorwo no ũnũme kanyamu nginya maguta mena goro ũcio wothe nĩgetha ngire rĩ ngarama imwe andũ nĩ matiganage nacio no reke twambe tũine rũrũma andũ marekanĩre obitha nitachorea ndachorea Andũ moe marekanĩre na manyathĩrĩre. Rĩrĩa ndarĩ mwana ndiendekaga ta mwana, ngario ta mwana, ningĩ ngecirio ta mwana. Nĩndaraũkire, nĩndagimarire, ngĩgĩa mũtumia na ciana rĩu ndĩ mũthuri. Koinaite kwĩitha, mũndũ o wothe atigwe, mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria, ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria. Nĩndamũrekero, toro wakwa wothe ndauiga moko-inĩ ma Ngai.
wageni wa fair deal icio no uratwenderia gikomba maito ikaire atia ndukinyie ngeithi kuu guothe nginya kuu uri Nyeri utangiohanira kana we urekanire kaida ngikurekera maundu maku magire ikundo cioke muturire okuhuthire umire weru wajau nikiandaiga mundekere koinaite kwĩiga mũndũ wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndawĩiga moko-inĩ ma Ngai andũ menderie ciana ine twaimagaraga kaina kĩgwa kĩnene ndũgathuti cia mwĩrĩ mwene akarakara kana rĩngĩ akanegena kĩra ndĩreka wega nĩkĩo ndaiga mũndekere koinaite kwĩiga mũndũ wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai munini nĩ mũru maya nĩ mondĩrarĩa rĩu ndĩna ciana nĩkĩo ndĩrũgĩo igũrũ koinaite kwĩiga mũndũ wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndawĩiga moko-inĩ ma Ngai mundu gwitwo Anthony Waihenya ngeithĩria mundu ũgwĩtwo ndereba wa Gĩthĩga Nissan Sacco etagwo Wainaina na nĩyo classmate na ikanga rĩake rĩgwĩtwo Daniel Nyongesa mũranjĩra kajamu gagũka taũni-rĩ mwanake ngĩigua ndĩna rugarĩ tũkĩhĩtaire tu kamera nĩngũmaikia arĩa ndahenagia kamera nĩngũmaikia na ndiamaikirie ndaiga mandekere koinaite kwĩiga mũndũ wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndawĩiga moko-inĩ ma na mũndũ ũkũnyona mwarimũ Nduro wa Njoguo mũgeithie mũno na kanjĩra njĩrĩ ũrĩa mehĩke mbui wa Mbui Studio mũgondo wa Kunga Peter njĩra-inĩ na mũndũ gwĩtwo Cyrus Kavute Mũngai na haraka ni one ũguo wanake-inĩ na ngĩtuĩka kamatimũ mũndũ nĩikageria muoyo gwati-inĩ ciana iria na kĩondo kĩmwe no nginya magĩkomoranie nĩndokotheri-inĩ tarĩ namba nĩ ya mũici koinaite kwĩiga mũndũ wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndawĩiga moko-inĩ ma na mũkĩrekererie kĩboni andũ a Ngai na Jose Karupesi ndagatigwo thutha Jude wa Geci na Lois Jerry mũkururĩre hau atĩ nĩ Ngai wĩkĩte wega inda na mũno narua ai ũndeithagie konaga ici ngangotero gĩthiĩ na ngĩcoka ngathiaga itekũrĩmwo mũndũ ũngĩkorwo iarĩ na ũru na niĩ ndĩratheria rĩtwa nĩkĩo ngeithie na iceithire koinaite kwĩiga mũndũ wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndawĩiga moko-inĩ ma Ngai ndĩreroka jamu gacikĩte mũno kũrĩa mwena wa Kiambu Road kuma Kisti gũthiĩ ũguo nginya Kasarini nĩ jamu no ndĩngĩkĩria ngĩra ngorire bareo muthenya wa mĩtĩ gũkahũka na harĩa ũguo rũĩ ũrĩ wakinya thaa 7:30 gwaku no rĩu tũhinganagĩra njĩra nĩkĩ njũrie ona ngũ nĩ tũrenda andũ marekanĩre rĩ
Tari ũngĩrũthĩrĩria kana ũthikĩrĩria wega hatirĩ ũndũ mũnene wĩ bareo. Ona gwatuĩka mĩtoka no mĩingĩ andũ mangĩiguanĩra maheane njĩra twage ũirano barabara-inĩ ngwĩciria no tũhote gũkorwo tũgĩtobora kũndũ kũingaingĩ andũ a Ngai no angĩkorwo mũtigĩteithĩtio rĩ mĩtambo twĩnayo nĩ tũkwanĩrĩra taithũrai areme mwena wa Kiambu Road jamu ngaetha gwataĩ ngũgwatithie ũhekiugo rĩagĩre ta kothi kwĩre kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ ng'enda thĩngĩ kĩruma gwatagwatĩrĩirie ĩno menyete ingo imwe tũraga na mũbira na ndĩrĩ aingĩria ĩkorwo nemwe kĩheo kĩa mwene nĩ kĩa mwene ũranjambia ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kumano Ngai wama Mwatha bomba makomboki kwerwo atĩa ndũnjĩte nĩ mũra Manchester mwĩrĩ tũkinyire kũrĩa kwa Mwanzo Boys Band noke na mbugi yothe ya kũrĩa mwena wa Kĩriko Gatundu North tũkĩingĩre kuo thĩinĩ kwĩrũgano njogo yoragia ũgakĩarĩ ũidũrũ methĩnjo ageni moka mendire ngũkũ ĩgũra nyenjera ndĩrĩa kũgwa ũkĩone kũrũrio ĩmatinoru iria noru igũragĩrwo gĩathĩ uthi ciaku ũiĩ nyaga itingũ makarĩa kwira getha kemi ũranjambia ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kugano Ngai woma okorwo ndaraga ĩkanua gaku kuma mũthĩ tumia ndarageja kwĩraga andũ ta ũrĩa wanandeithia teithia andũ anyu niĩ ndĩ na andũ aitũ rwana citũ ciĩrũĩ mwanake na gũtirĩ ũthũire tiga kĩaga Nairobi ĩno tuokire gũcaria maremwo nĩ ndũgũtiga njukũ ũranjambia ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kugano Ngai woma mũndũ athemeaga ĩkĩrĩarĩte mĩario yaku ĩroiga ndũnyendete na nĩkĩo hoyaga ĩyakwĩhune ĩgaciara mawatho kĩonaga njĩkana njĩkanĩ agĩũrũrũ ũkundagia kaita na irĩ ndũrũ ũkanyenja icigo ĩnjũĩ kwenja yaku yakĩigano kĩenjwo nũũ ũranjambia ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kugano Ngai wama nĩguo tugire mũndũ amenye hake haha bata ti gũgĩthũngũtha ona ngorwo thũngũthaga ũikaire thĩ ta Wambui kĩongo gĩgakũhenia ũthũngũthĩte inda mũtinjĩtĩre kairĩtu karĩa gathĩka getagwo Thika Diva Joanshi wa Kĩgũa salamia yeye sana Mora Manchester kweri no tũthomere andũ tũcoke tũmaririkanie rũrũ twendete take niĩ maitũ mũnjiari nĩ ndoka gũkuona nĩ ndakena ndona ũrĩo aya rũrũ ndweke twĩ
gwetera Muriithi Tomo, pilot shujaa wa Royal Media Services. Aya ndakwira no Ngai woma rere ria njwa irikuo ri na ria rikio kurikio ri nigetha wakugaunike maguru ri na ndakanacoke kuiguika ri ui tamaka no kiumbe kia Ngai na Ngai na bata no cio renjera marima ndunyihanyihie mihang'o etari njira wambe urie cia kuria na cia kunyua tondu cio iratuhangia thaa ici Guge wake Higa Mattresses geitheka muno nae hari ori ona wanyona muheshu wa miro wa murungaro ri mugeithie muno ona muthemwa ngijogo waitaga Shiro Tetu West ni ageithike ai Nitendaga gucokia marua maya Junior ati no nginya wĩite igũrũ rĩa wendo wakwa ũkoiga ndikanatere mathiko maku oi na ngahanda ihũa rĩa rũci mbĩrĩra-inĩ yaku na ngahanda ihũa rĩa rũci mbĩrĩra-inĩ yaku mami nyiha ndũkeyũrage nyiha ndũkeyũrage Junior nĩtũkwenda
Terere Steve Touch Moigai urenda kuga no the wikaire mwena mundu gwitwo Roja wa Nyame mwena wa Starehe Jerry kuria Karatina. Aya mucio bibitu ndukirugamirire kuria mwena wa Kirinyaga nigetha tukiigue maundu mesa sawa kundu gwitwo Gathambe. Ate niko kau mwana kifundi wa maera Erona thimo yaku ni ngainaina aririkana nĩ tũrarĩka rĩko tũcemanie twĩke ũrĩa twĩkire Sunday ondevukia mũhuko mwĩrĩ ũkarega tũcemanie twĩke ũrĩa twĩkire Sunday ondevukia mũhuko mwĩrĩ ũkarega ũbani wa thikũ ici wendaga mbeca ahikia thikũ ici matirenda ithayo Kinya wa ũndũrũme wendaga mbeca Nikio ndauga ndoke ndire kindu Nikio ndauga ndoke ndire kindu Mwihoka Sunday mari kanitha na magicoka magithie district kana ngwataniro thutha ucio kandi ate Stanley Wachira wa Murata Bushiri nigetha tutigatware meciria kuria gutabataiba Sunday ndagweta tũcemanie Thika nĩndarĩhĩtwo ndiĩtigagĩra mbiru tũkĩnyua na tũkĩinũka gwakwa Ruiru ũtukũ ũcio wothe ndwarekire njũnge tũkĩrĩa na tũkĩinũka gwakwa Ruiru hau hangĩ nguga reke ciume nene ũbani wa thikũ ici wendaga mbeca ahikia thikũ ici matirenda ithayo Kinya wa ũndũrũme wendaga mbeca Nikio ndauga ndoke ndire kindu Nikio ndauga ndoke ndire kindu Igwe karutiria mathayo akirigereria na kurikoguũrĩrio Geithia ta mama bayo nikio hihi atakomire kana ni atia Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgui kana tugeithie Mwangi wa Promise Butcher tutigende to nyingi Matukanagia njohi mĩthemba yothe Ũkũnjoma waro magokarekia thĩ Kauga tio kwendaga mũiro Kasaya mũno kĩnjĩra mĩario teo Gĩtũikara ngoka njĩra nĩ ũkwenda pizza Kĩmenya ti kũhũta ũrenda kwananga Ũbani wa thikũ ici wendaga mbeca Ahikia thikũ ici matirenda ithayo Kinya wa ũndũrũme wendaga mbeca Nikio ndauga ndogoke ndire kindu Nikio ndauga ndogoke ndire kindu Abitha uraiga atia nĩũndũ wa harĩa Tumba mũndũ gwĩtwo Manchester tũkĩũria kana atia nĩũndũ wa weekend Abitha Memories ũrĩa twekire irio kĩongo ngĩthũra gũcokera mwago tocio no mũhuko wakwa ndirio na teni Nikio ndaiga twĩrĩgane kiumia kĩngĩ wĩtĩkie kana ũrege ndirio na teni Nikio ndauga tuonane next time Ũbani wa thikũ ici wendaga mbeca ahikia thikũ ici matirenda ithayo Kinya wa ũndũrũme wendaga mbeca Nikio ndauga ndogoke ndire kindu Nikio ndauga ndogoke ndire kindu Abitha nĩũrageithio mbũrũ matigariwe kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ndũkĩgeithĩke ona mwana witũ aya ona Njamba Makuta no geithĩka mwana wa mũthamaki ndarĩ na ũru yangu macho tu ama tuweke pia masikio Gashuma Geithia Magi wa Michelle Mitumba Yvonne Fason Arekito ndũkĩreke naniĩ njĩte Joe Mũndia njigwe ta ndĩretana
kana kuga atia Jomodia witu ikuria mwena wa Roiro ona mundu ikuria nduka-ini cia Gatitũ wetagwo Joseph Gathuri we Majipia uria kuria mwena wa Eldoret geithika sana tugire mundu hake na tondu ni twaigua na maundu maingi muno bebo tige be ni namna gani bebe bwana nyamaza no nginya tumuririkani uria igite we mwene siaoha oi siaoha vipia kamote na karatathi siaoha oi siaoha vipia kamote na karatathi tabonyitiririo ro hau uketa oroka tabe serious kitu kama hiyo siaoha oi siaoha vipia kamote na karatathi siaoha oi siaoha vipia kamote na karatathi Pasiariro na tokerero hamwe Ngaya gikoe kioga kinene Mwire na guokeo twara njimu Ciena cia cenjio githukia itura Mwire na guokeo twara njimu Ciena cia cenjio githukia itura Ciaoha oi ciaoha Joni kongwa twira gaitinoma Gacokaga twira ndangiongiria kanyitirira hau nigetha tuigue mora Manchester reciria ati amena mundu gwitwo Muigai Sam na mundu gwitwo Josto Joan Shikegwa Bena wa Juja Road ona mundu haha gwitwo mora Manchester John Murani na ngona mundu gwitwo Minister of Bad Decisions ekoda gwitwo Jomoko ya Rugongo ni ndaku na mundu haha gwitwo kama wa Speaker ona mundu gwitwo Engineer Robert Warimwe wa Kenothia cia ho hari ehe Inoro Miaraho. Thai nyanya cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo Minister wa Girigasha bũrũri-inĩ Senator Mutahi wa Kagwe nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu. Kagwe oigĩte ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri na nĩ nginya ũramotwo kũhĩtũkĩra teknolojia ya kĩrĩu. Ongereire kuga ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ndũkũnina mĩeke ya mawĩra kuona macini iria cirahũthĩka irabatara ũtaaramu kuma kũrĩ andũ. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte nĩ mekĩranĩire ngirimiti na kambuni ya ndege ya Kenya Airways nĩguo kũmateithia kũhũthĩra mĩtambo ya drones gũthũrima mĩrimũ ya mĩmera. Araragia rĩ thukuru-inĩ wa imwana wa Kagumo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri hĩndĩ igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa mekĩte wega mwaka mũthiru. Teknolojĩ gũtirĩ hingo ĩtunyanaga wĩra. Teknolojĩ nĩ ĩcreataga wĩra tondũ maũndũ macio ma AI tũraria ũhoro wao rĩ akorwo nĩ AI kũrĩ andũ arĩa marĩthondekaga macini icio ciothe iroka cia AI akorwo nĩ ndege icio tũrauga ciĩtagwo drones akorwo nĩ maũndũ macio mothe no makorwo na andũ arĩa marĩthondekaga na rĩu ciana iria tũrĩ nacio nĩ ciana ciũĩ maũndũ macio nikio hihi mũndũ angĩciria tarĩ mawĩra tũgũte no technology zitega mawĩra ĩgũtuĩka atĩ ndaria maũndũ ma ngirigaca gũtiatũ tũrona atĩ AI ĩgĩthũkia maũndũ ngirigaca tondũ AI gwĩka atĩa tũkombokia ndege ĩkahũra mbica ĩgatwĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩ kuo thĩinĩ wa mbembe rĩu wakĩrwo mũrimũ ũrĩ mbembe rĩ na werwo narua na watũmĩrwo thimũ-inĩ yaku werwo problem harĩa ĩrĩ rĩu handũ ha gũte mbeca na gũte kahinda rĩu nĩ hingo tũngĩthondeka maũndũ macio na tũgune mũrĩmi na tũgune mũndũ andũ arĩa marĩaga andũ arĩa nĩ ũndũ wa irio thĩinĩ wa bũrũri arĩ gũkũ ũmũthĩ aya nĩo arĩmi aitũ a rũciũ aya nĩo atongoria a bũrũri a rũciũ na aya nĩo magatũma mũrĩmi aiguo harĩa egiĩ nĩ gũkorwo arĩ na mũrĩmi egiĩ nĩ gũkoragwo atĩ nĩwe mũndũ wa mbere gwĩciria ũhoro wake thĩinĩ wa thirikari-inĩ na nĩwe mũndũ wa mbere gwĩciria ũhoro wake rĩrĩa tũrenda gũkũria bũrũri tondũ kũrĩ irio bũrũri wothe nĩ wagĩra na gũtarĩ irio
ona mũngĩka atĩa gũtirĩ hingo bũrũri ũcio ũngĩkorwo rĩmwe. Tuingire Nyandarua kuria matura matiganite gicigo-ini kia Ndaragwa ni mathiite na mbere kugunĩka na tabarĩra ũtambia wa hinya wa thitima. Tabarĩra ĩno ya last mile irakinyanirio ni thirikari ya bũrũri, mũingĩ ũkiuga nĩ ũrutĩtwo nduma-inĩ ya mĩaka mĩingĩ. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu George Gachagua oigĩte thirikari nĩ ĩheanĩte gũtigĩrĩra mĩciĩ mĩingĩ nĩ yakinyĩrwo nĩ ũtungata ũcio, ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Ndaragwa Peter Mwangi aratũmenyithia. Muigi wa itura ria gwa kiharathini wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa ni utarire gikino kiria mari nakio ni gukinyirwo ni mwaki wa thitima thutha wa gutangika kwa ihinda iraya. Tabarĩra ĩno irakinyanirio ni thirikari niguo guteithĩrĩria andu aingi kuhuthirwo ni murutire wao wa wira na kugacithia miturire yao, kuria mumbunge George Gachagua atarire wiheani wa thirikari gukinyaniria tabarĩra ĩno matura-ini matiganite. Tutuire turiraga uria tungiona thitima na muthenya wa mothe twina gikeno ni tondu muhotimi wa ni akinyetie thitima itura riri ni atwikireire transformer inya mfululizo. Twaturite na nduma nene muno itura riri na tutire twakorwo twina thitima, na riu atumia a itura riri ni monete na ni maugite nginya ngemi athuri nginya thitima twakua thitima kiria thimu citu tugathie kambe tugathie tugahoya itu wa sola kwa mundu uri na sola no umuthi wa muthenya wa umuthi tukaniririo ithuothe na twanyitithanio kindu kimwe twatwika kindu kimwe. Tugukite kuhingura thitima mwena uyu wa Kanyagia na nitwikirite transformer inya. Thitima iyo ni rateithia guku muno, guku ni kwa andu a kureithia, no mathondeke shafkata, no magure shafkata moke mareithie guthondeka nginya irio cia ngũkũ cia ng'ombe ciake. Atumia riu matirithia saruni kundu kuraihu gugwethwo andu saruni guku guo na andu ainyothi na kinaki maritie hindi ya mihango ya gwakio gwa thitima ici na thutha kuruguria mubango wa uheani wa basari kuri arutwo aria aciari ao matari na uhoti wa kuriha bithi ya cukuru. Mumbunge Gachagua augite hari bata wa kuongererwo gwa kigina giki kuona kuri na wongerereku wa aciari aria marabatara kunyitirwo ni kigina giki kumanagia na moritu ma wagi wa mbeca na thogora wa iguru wa muturire. Pesa yenye huwa tunatakiwa tuweke 40% iende kwa basari, lakini venye ushumi umedhoofika kiasi, tutaangalia na tutaomba tu iongezwe tukubaliwe. Wa kuriha school fees rege ikaneha kana rege aciari gukorwo itura thiini wa itura riri ritu muno tutegemeagira uhoro wa kurima na rege urimi ugathi ukahinyiririka ugacoka thi na rege migunda ikaga maciaro na ikaga kindu uguo uhoro wa gukiriha cukuru ugaturituhira. Tukenete ni aciari gukorwo muheshimiwa agioka gutuhe basari tondu maita maingi na maingi riu ciana citu ire ikoragwo ire irathi matire inukaga. Girifota Inoro FM kuma Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua, Jetagwo Peter Mwangi. Thaa kenda kana thaa inyanya iraitukia ndagika ithathatu ni nguhunduka na matumo mangi wona ciahanda thaa kenda. Jetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kimuri kia Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro reke ngogoyo ituoe ngogoyo ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe. wambere ndũrĩ wanjonora mbere yana konyota irio nĩ ngogoyo ya igwai ĩreragĩra rũkũ-inĩ na cia tene cigaga mere na kuna ngogoyo back to back. Nyitanĩra na niĩ ngavana wa ngogoyo Kamau wa Kang'ethe o mũthenya wa kiumia.
thaa thita cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Inua ĩgĩtua ya kwĩtũkĩra Inoro FM ĩratatata ũkĩ. Inoro
kana karuru aiga kibarua kiu ni kiarito hamora Manchester ndio kuga atia na muini Mbugua wa iharo kundo gwetwo Goshen Kasarani Maina Dennis kuma kundo gwetwo Larry Technical geithika muno sana na kama wa maspika ona geithirio mundu wi haha ona akiora njira ni kontani yake etagwo Rejo wa Njega kairetu karia gathaka ai na kageithia family ya Njega wa Ngodo the mega tundu inda Echecheni Nairobi kiangalia mwaki na ndiakirembesha cia kurimira we Maina Dennis tukeithia Shaimani ogwetwo ikua Ian sana ona engineer Sami Murugo ageithika muno turagikena ni kumuona guko uthoita wa Ngoi kakina ihaira ototare nyama ona koro nyongo erugaga na ndere mohiki muthaka hikaga gwa itonga gitumire mbeca na hinya wa mbeca Bena wa Jijarodi no raigua haroshi aya Giceceni Nairobi nĩciugo cia wendo mũraya ndaitĩtie niĩ mũraya ndonire rũrĩrĩmbĩ ngari cia kũhoria mwaki na tũnyaga ciagambĩte kũu ota marurume ngero igũrũ toyo wathiĩ gũitwo gĩkinya birithi cendũrũ andũ aitũ thibegito mongwe toikonya kĩnjĩra haraka utoe viatu utatuambia umefanya nini toa viatu haraka dakuake muyetu kweigwa eire atĩrĩ nĩndwaronga mwane mũraya na maitho tondũ ciugo ciake cirĩ ngoro ona korwo nĩ mũtheni nĩwe ngwenda ithe anjoririe kana ndecatienge ngĩmwĩra nĩwe mwena ũraga ũtukũ kĩrĩa ndĩ na kĩingĩ nĩ wendo na mwarĩ na korwo tĩkĩra no twendane nake ithe wa mũhikia ĩirĩte tũgũta akiuga ingĩrwo mũrĩage na thayũ mũrĩa akiuga no tũhingĩrirwo nake ngĩrekio ndathire matanyaga hĩ ndakwĩra etuĩkagethia na kilomita cigana para Katoria Steve Touch na wana diehards no gone moy na Steve arajira toria mzelaini kana John wa Kiraini na Jackins Mogi wako Beni na Ketu akagweti Mary Michael kana Gashira Francis na Wajiro Muina wa Boy Helen wa Ignatius wanyo ike makaniko na Su wa kuria komo ona gona mudogo eto bro wa pipeline le wa kari na mudogo eto Josamu Kolino itha waja ukahunya Joyce Pius Joro wa Geturo na mamare ndera mucoke nyuo the nyaga ehere thia na kilomita cigana para wa
mundu gwitwo kuika mam na mundu gwitwo Steve Touch na kuhora wa moya wa mheshu wa miro wa murugaro ona mundu gwitwo Mwangi wa Gashina Jerry wa Gathuri Darling K na mundu gwitwo Guka PC yona Samuel Maina wa Mataiga na Ngona Eva Githua mundu gwitwo Mathai wa Soko Mjinga Mrs wa Jakwea ona Edua Gakira na Tabejeri John wa Headman na mundu gwitwo Nancy Daniel Fudi wa Dakainde na cigana kilomita mundu gwitwo Steve Touch kwa mwana wa Githumu Kandara inda ona Panweli wa ina nario kuria mwana wa Kirere na Geithie wa Njeri wa Ujire maraiga botigana na ithuo na Ngondo tu university boreke tuge ina nani ngaiga na ndakiregera kuni Jose ndumera indo njega ni njega ta muhiki ucio waganwo guthakara ni muraya ai D-Max Entertainment hamo kinyokeria ni very netiki gosi mairo ni very netiki mametuga twaku twe sawa netiki ona shepu yaku ni very netiki no haria henaki gokwenda tigote no haria henaki ngwere ti hasara ndiraigua netiki ne very gokwenda tigote netiki ne very gokwenda tigote mapisa pro mama ditache netiki ne very netiki suladi utigote mwana kedengo tanie yaradisa miji tawe kaire tutawe miji tawe gate toko ya netie miji tawe madamu tawe miji tawe wena gete ogiake no haria henaki ukwenda tigote no haria hena aya Jare baba wage to hetokia rware guothe ona nyumukire tiki ona nyumukire veri kwenda na tigote netiki netiki tulabu tigote inda moira tumoda kae tokagira thome wangia no titanie ngoko gorana mburi gorasio tigote onjakere mosie very onjarere twana o mosie wakagone motumia no haria henaki gokwenda tigote no haria henaki ngwere ti hasara tigote netiki netiki ne very gokwenda tigote netiki ne very gokwenda tigote ona engineer Sami Morogo gokwenda atakire gote wa Sabotec Electronics kule mwenda wa Kagwe asante netiki ne very netiki to love you tigote netiki ne very netiki ne very netiki netiki ne very netiki danse netiki danse netiki okatuine mukuru gusu mwendo no mere na kuna okatuine mukuru gusu mwendo no mere na kuna okatuine mukuru gusu gusoloji okatuine mukuru gusoloji okatuine mukuru gusu mwendo no mere na kuna okatuine mukuru gusu mwendo I love you netiki ne very netiki twenda na tigote okatuine mukuru gusu morata no mere na kuna okatuine mukuru gusoloji mashabiki makatumine Tego da carology beautiful
baby go the carology. Beauty follow me, baby go the carology. Beauty follow G, baby go the carology. Beauty follow me. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tareke njoke na thutha nigetha mundu gwitwo Wabande Aya Abandera njira ima thokoi Orenda gwetena rendio kana ngatheti njĩtĩka wa nyina Aya Ati uraiga thuma thoko-inĩ twacemania nao Moco wa waru na athuri arĩa mena hau marathikĩrĩria gũcina Korwo nyuma hakuhĩ no ingĩamwanũra ng'ima Korwo nyuma hakuhĩ ma nĩguo ingĩeka Gathu witũ araigeterwo nako kana tũria wa famka geithĩka na tũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo Njenga wa Kĩgoco wa PCA Kangemi na waiga woka wonio ha gũikara wĩ karibu mũno Mama Ignatius njĩtĩka wa nyina Njĩtĩka wa nyina komwĩte na Inoro
Mirongo kenda na inyanya turuma kenda FM muciĩ wa Nairobi kũu nĩkuo tũkũmwĩtĩra na nĩ njũĩ kũigua loud and clear gũtirĩ handũ atangĩkorwo agĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri yaku JB Maina so long as agerera ceceni hakuhĩ nawe na warĩkia kũmũnyitũkia pe madaraka ya malavu Mwendo kwa siko enguereria Uwekizia umenya ene gwendete siko Umereire wendo wa miaka 10 Umereire wendo wa miaka 10 Irikana rĩrĩa twarĩ cukuru Twathomaga nawe kĩrathi kĩmwe siko Kwate karamu mwendo angakũwega kwa Kwate karamu mwendo angakũwega kwa siko Mwalimu wa nadhari naogeteka mwalimu wa nadhari Muge wakwa mwendwane wanjoire Kuno tamaa ya mbeca iria ndataraga ngĩowo Miaka 10 ngikuno kĩũmĩrĩria Miaka 10 cikuno kĩũmĩrĩria siku Alex wa jamii araiga gathũrimwo wega kauge gwĩtwo Alice gacoke getwo na 97.8 pande ni ya Kirinyaga hiyo na Nyeri Nĩkĩondakwĩra ciko tũthiĩ Mombasa Ngakũgũrĩre kĩrĩa gĩothe wendete ciko Na ngũcarie Mombasa Fort Jesus Na ngũcarie Mombasa Fort Jesus Nĩnjũĩ wega nĩ warumagwo nĩ andũ Rĩrĩa wokaga kũndora njerega mĩtĩ ciko Warumagwo wetagwo mũka wa mũici Warumagwo wetagwo mũka wa mũici ciko Kwanyu tũrĩa tũnyũi Oya mũgathĩ ũcio wa thabu ciko Kuongerere mandaraka mawendo nake Wakaigua ũrwe iteirwe tige nyarĩrĩ Wakaigua ũrwe iteirwe tige nyarĩrĩ Choka nayo John waka Hediman Tondũ ũngĩkona ũkĩriga mũndũ ndakĩonio iru harĩa rĩrĩ Wageithia mamwe gwĩtagwo bibia na wambui wa Gĩtaũ kana wahane mwena wa Kahediman Gatundu North Aya Nĩnjũĩ wega nĩ warumagwo nĩ andũ Rĩrĩa wokaga kũndora njera kamĩtĩ Weragwo nĩ andũ atĩ niĩ ngũkwĩra njera Nĩ ndoko mũthĩ ciko kagũwe kisi Tũringĩri twakwanyu tũrĩa tũnyũi Tũringĩri twakwanyu tũrĩa Wago wa Pasanga Twende nayo Mwalimu Kambiti Geithĩka mũno ũrĩa ũkĩrĩa-inĩ mathio yae Raiga uko ndani ya Goshina Maina wa magoro wekule mwana wa Mweki Asante Darashia Sati Masako Shia Naivasha tu Jambini Mugĩtongorio nĩ Njũgũna Mũtige kwega nĩ Ngai PK wa Mso Geithĩka mũno wĩ huruma kwa chief Pius Njoro wa Gĩturu wĩ kũrĩa White House ũraiga mĩtambo nĩ loud and clear Madaraka mawendo maheo madaraka mawendo no ndurikari ndwikwi imwe ikora wire ndurikoro uguo ciandu karia ya mundu gacokoka wahoria thimu Eciro na ndungi waigua thoni enda ukoria terere Eciro we nama datuma fea ne uguka kana kodidia ite
stage ya Githurai toria ndekirwo nĩrindiwe makunĩke na ngĩhĩtati rĩa ndigatũma rĩngĩ Iteni pole marĩa wonete nĩ maingĩ na njĩtĩkia tu watũma fĩa nĩ ngũka thikũ ici wendo wa Facebook nĩ ũgwati watũma fĩa kũrara wĩkonotete iwikaragako norutaga wĩra ũrĩkũ na kuma kwanyu ũrĩha mbeca cigana ngwenda kũmenya ũgũka thaa cigana na ndũkahorie thimũ ndikarware ngoro tũgĩcagi nĩ mwena wa Thogonoi nĩ kũrĩ thĩna wa thitima na network ona ndatwĩka mtenja wendo kamage ũjeterere kĩnyũmba na ndũkanoge ciugo icio ũraria njĩrĩtwo ningĩ nganoga nawe warĩa ici menya no ngũkũrogithia nĩ ũrĩ na bengi kana mũrata ingĩmenya nĩguo ndakwaga ndĩmũkore na rwanjora irĩ na bengi tigena tũraria nayo tũmanga mbeca munyendi gũtanatuka atire fata wakuga nĩ ũkũndogithia ona nĩ maite ĩna bata wa gũkuona iwona wakinya Githurai ya 44 tonya kwa Njeri wauji nĩ ngũkũiyĩra wakinya mwĩre gĩkazi-inĩ ya Salimu nĩ gũgũtuga na kĩihũri kĩa mandacũ Baby nĩcioka nacio kũruta endagĩkemwe tejane thimwe no ihiga joke nyumeja jethe andũ hena neti wegwa mteja ndũkamakenderia njĩra Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. nĩ mwahoria mũtikai ũyũ no gũkũrogithia hasara juu ya hasara. Mwanzo kabisa harĩ indo iria ciothe ũngĩcaririo kwambĩte ũgacaria mũtikai we oreta noguo niĩ ti niĩ ndakuongerera ciugo ũgacuka ũkarĩrĩria ũkambĩrĩria na kũ-invest handũ ũtaramenya mũrateithania atĩa tiga kũnyua ũcũrũ wa Njeri wa Ujiri na kũrĩha tigiti ũkagĩgata ũcio wĩ wothe-rĩ nĩ atĩ ũngĩ mũgũkoragwo mũgĩkũria ndwĩ no kũria ti kũmenya ndwĩ andũ nĩ macenjirie na nĩ mwerirwo ndwĩ nĩ macenjirie rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku rĩtũ nĩ mũmbi gĩtu ndoĩ ndĩ mũnini ndiũĩ ngorĩire nakũ gũtirĩ thogora itangĩrĩha ndĩkone rĩngĩ andũ moigaga karĩ gatene no niĩ ngũiga kaba tene ũi mũmbi nĩ warire ũthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩgu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba Engineer Robert Wale Mwakenothia ona Muiga Sams Windo
Uraiga driver na conductors za NTK Sacco matogoretio ni Mwangu kana muthe wa KDK 881K magaithike rĩrĩa ndakwaragĩria ũgĩcoracoraga thĩ maitho maiyũrĩte thoni na ndarora maitho maku thĩinĩ ndonaga future rĩu ndũmenyaga rũkĩera kana rũkĩhacĩka oi mombi nĩ worire wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩ wakĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ mofam orendia avocado blueband ya mkikuyu ukari muithe ni mwega na ni uyu ito marume ti mairanga ni kiarume turwamba turingaga nguo hano takereke njĩra-inĩ ũgĩtuĩka mbeũ ya kũrĩa tu no ti ya gwĩki kũmbĩ oi mombi nĩ worire wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩ wakĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ no akũhenirie ndũrĩ mũthako guombĩtwo ndũrĩ akanagia ũthiũ rĩmwe ngarigwo nĩwe ndaririkano gĩcina njuĩrĩ ũkahaka itumbĩ ndonaga hana kamũraika ngamici ũndũ ũcio mũno oi mombi nĩ worire wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩ wakĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ kori witũ ate hĩndĩ ĩyo Sami ndonaga mũmbi akamwĩra nĩ hau Precious ndumaga thabarĩ ya meciria yaku marware gatumi kinyonya ndarũa na rĩka kuona rĩngĩ ũrĩre ngitokĩinagwo rĩa wamenyeretie nĩ njũĩ no njage gũkuona mũnĩ waturũkirie oi mombi nĩ worire wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩ wakĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ ati Samido kwa mawazo nĩ hau baba ni akĩrĩ Precious yeo agacoka kagurumũrwo rĩmwe Rude Awakening Mobire Oturokiare Ewoi mombi ne worire Arikoroneka kuona rĩngĩ njiganĩre we mũthako ũrĩa wombĩtwo mwana witũ gũtirĩ thogora itangĩrĩha kuona rĩngĩ nĩ misaga gũkuona rĩngĩ wĩ natural ũrĩa watũraga tene rĩu wĩhakanagia twacemania kona ũhana familia hakuhĩ ndigwo nĩwe na kũnyua ũkagũrwo na kĩ wanina yothe Mwangangi Musili ekondo gwetagwo usueni ciakuru geitheka sana mũmbi gũturũkiare Instruction aya aturukia tondũ cianda-inĩ iria mehandĩte maugithĩtio mbuĩrĩ ũtarĩ waigua tareke ũhe ũhoro ndĩrĩkwanyitwo nĩ mũtego ndĩthũire gũteithia na ngwĩgĩthia igũrũ ndĩatigĩte thĩ gwĩkwega tũtũire tũinagĩrwo na ithuĩ tũtiganaga tũtũire tũtegwo tũkaga gwakwarĩria nĩndagire bata ndakũra niĩ mũrata ũkarigwo tunyagwo mbũĩ ma nĩ gũciara
mwethe nore kwigeria mucie ni wegeria mathina Ite Princess Agi Katigo Agoi Rebaro itakwa mwana wa Digwa Aya Eo kaine tera kunywa na magegoi Aivini kitai Kindu kiega gitwo kiega Ukajage Ndethubokaga na nongo thie tondu ndikere na wiki mami urigithathi waku nikiurire tondu ni waikire na nie kwa muthuri wana ta murogi endete ciana muciarĩire na nĩanyingata ngethe baba kũgerana kũniĩ kiumagara ndirĩ gĩthomo ndirĩ kĩũga Ngai arokinyeria tha ciake cokia mata na gĩthũri mami ũndathime niĩ ndĩ werũ-inĩ ruo rwa thĩ na mĩnyamarĩko mami ndikana tũkane nayo ndamenyire ndĩ na thĩna o rĩrĩa anjĩrĩirie kũnuma na inegene rĩtarĩ mũthia kĩoya gĩtata kwa mbũri ndĩagwo nĩ ng'aragu nayo wanjiguagĩra thae toro kandehera kamũkimo nkarĩa
ruokoro na maithori maingi magaitĩka ũimani nĩokĩnjaĩra ĩno nĩ ng'aragu na ng'endo na matarania maingĩ moru mamwana waciarire na ruo kana weia gĩthiri agĩkua Ndikaraga nikagireka ngaita maithori na tikwenda ũimani ũtakũririkana ndikaraga ta mwana watigwa mwana aciari ake makuire tene na tigũkũ kwĩta wĩ muoyo ndĩgatirwo ngĩgũtiga mami ndamenyire ndĩna thĩna o rĩrĩa anjĩrĩirie kũnuma nĩnegene rĩtarĩ mũthia kĩoya gĩtenda gakwa mbũri ndĩagwo nĩ ng'aragu nayo anjiguagĩra tha etoroka ndehera kamũkimo karĩa ruokoro na kahinyĩrĩrĩka maitũ na gũikaraga ngaita maithori tona ciana iria irĩ na ciari gatuguoega nĩ gathomithio na nyendera igatũnyarirĩke oera ndigatuĩke cukura korwo ndĩna kĩũga wanjiarire nĩkĩathiĩ kwandĩkwo macamba tona gĩakũrĩa nĩngomĩrĩria ndathiĩ kwara rũhĩ nĩheagwo ndũkanena kĩmatarĩtha marĩnumaga makĩũraga makiugaga nĩ mũciĩ ndorire ndamenyire ndĩna thĩna o rĩrĩa anjĩrĩirie kũnuma nĩnegene rĩtarĩ mũthia kĩoya gĩtenda gakwa mbũri ndĩagwo nĩ ng'aragu nayo anjiguagĩra tha etoroka ndehera kamũkimo karĩa Kioko ni denyarare kana nume mothe ndaciarirwo kana ire ndĩagĩre bata kĩrĩa ngũkũria no mahoya igatũgane na nyamũ njũru na ndĩyũmagĩrĩrie maitũ gũgakia rĩmwe tũgacemania nĩgũikara ndĩna ruo ngoro na kahinyĩrĩrĩka maitũ na gũikaraga ngaita maithori tona ciana iria irĩ na ciari gĩtuguoega nĩ gathomithio na niĩ ndĩra igatũnyarirĩke oera ndigatuĩke cukura ndamenyire ndĩna thĩna o rĩrĩa anjĩrĩirie kũnuma nĩnegene rĩtarĩ mũthia kĩoya gĩtenda gakwa mbũri ndĩagwo nĩ ng'aragu nayo anjiguagĩra tha etoroka ndehera kamũ Joan Chiwakegwa Oraiga maitũ ageithio mũno etagwo Jeni Wango Wakegwa aya tondũ ndaregire ũthiaga kũrĩa gwa tũgondu na tũbũri etagwo Kanda Kanunga John Njagi no mũthĩ ngamenya wega mũno mena mũndũ gwĩtwo Kabeo wa Kĩbicoi na mũndũ gwĩtwo Jack Mathauri ona mũndũ gwĩtwo mzee Irongo wa heshima megũkorwo magĩtigĩrĩra andũ nĩ manyotoka rwĩmbo rwa Kanda Kanunga harĩa Muigai ĩna hau tũgachoma sufuria aya iki ũndũ ta gĩkĩ ona kaboke oririe tondũ wa mami ũrĩa hokaga ĩthiendaga ngĩtarĩrio na ndegereirie kĩrũgamo kiuga buto kwega yahũrĩte ũndina ngaingĩra amũtige mũicuno nyanini na wanorehera gũtirĩ ituĩka ihũthũ gũkũringana ĩno ya cũthũ ĩkinyo rĩnjĩ satari wapi mwendo wa studio sawa kiuga buto kwega yahũrĩte ũndina ngaingĩra amũtige mũicuno nĩnini na wanorehera gũtirĩ ituĩka ihũthũ gũkũringana ĩno ya cũthũ ĩkinyo rĩnjĩ tatari Simbo wacho kijana ya kwetu gaithĩrĩirio wa wacera tũtirahutĩka teresia chini kwa chini atire itherũ ndĩraigua nyambambĩtwo nĩwe ndĩraigua ta ingĩũmbũka rĩu tire
ati wene wagimanire ukana gwacegwikira ngathegereirie kirugamo kiuga buto kwega urete udina kaikira abotige mwicuno nindina wanorehera gutire itweka iotho gukurigana no yacuthu ikinyoreje tandari noigua kiri uria ruthuriaga niu ukienderia ndo mitambo weka riu tondu nikiari abono gigucoka gwitwo na niguo kirenyuraga igitwita cumbua gutire thimo ya gikuyu igatuika yatu nigiria ati gutire ngoma igagaga muhoreria ndathegereirie kirugamo kiuga buto kwega urete udina kaigira abotige mwicuno nindina wanorehera gutire itwika iotho gukurigana no yacuthu ikinyoreje tandari nikio kuona nguru moja gai maene makekaga ndathegereirie kirugamo kiuga buto kwega ya urete udina kaikira abotige mwicuno nindina wanorehera gutire itweka iotho gukurigana no yacuthu ikinyoreje tandari wapi mimselech mtoto wa Kirinyaga ikekwaga no ngũrĩrĩre nyina nyite maithori na mũndũ akũnjũria nĩkĩ ingĩmwĩta karimũ kamũndũ arĩraga gĩtheke wegoyo waimire kũna andamu nĩ ndamenya no nginya ngĩarumirwo ndaregereirie kĩrũgamo kiuga buto kwega ya ũrĩte ũndina ngaingĩra abotige mwicuno nindina wanorehera gutire itweka iotho gukurigana no yacuthu ikinyoreje tandari irakuhurukia inyende igwaterere wekuo muno wapikarea kanunga Aya. Haukite wega muno njage. Ona ngoti nie njitagwo Cibo wa Njau nie njitagwo Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki. No nginya ingiage gucokeria. No tugigukirire uria. Na ngondumiriri ma terethia ndekiuma itu. Ukanyoko. Nyoko ya Jerry. Winston Studios. Ciathe na itiko imakuo na cia gukenia maitho turi muoyo mbeca ti thamaki tukire gutega itukainokeria raika matu-ini ukijeterera atia kuria ndoimire ni Ngai ukinyanagiria mahinda uria kurakeire ira umuthi tiguo maria ngereire no nie nyiki njui North Carolina, USA. Gekeno gyaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka kana wone
omothe tiguo maria ngereire no nie nyiki njui Samburu uyo kuo muthamaki Niendia ciarĩirwo thingira wa iregi nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩiko ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ cabacaina ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Yali wa uji Ulio Kasarani maternity Awole tikorero ahoreiro Kanoge thethererio tagikiki Tikumo takiuma ono koimaku Jira kanokiuma wenda gusoka Ukijeterera tia kuria ndoimire Nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Dama Wadama mobile spare parts Jetekeria njĩke ũrĩa ndĩriragĩria Nĩkĩo gĩtũmaga njũkĩre ngethe Ndagĩa matatũ koiga atĩ ndinacora Kaba ingĩambire gwaka wendaga atĩa Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire Nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Akĩrĩguo nyoka ya njari rwĩmbo rũratũkinyĩria wega thaa kenda ona nĩ yarũgia ndagĩka ĩmwe ngĩeterera njigue rĩu hau ũguo harĩkĩrĩra Inoro mĩaraho thaa kenda cia mĩaraho ngũmanyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ atugĩtwo na ngoga ya gwĩkũranĩra maũndũ-inĩ megiĩ ũtungata wa mũingĩ na wathani nĩ ngoga amũkĩrĩte nĩ ũndũ wa kũrehe mogarũrũku matũũra-inĩ ma kaunti ĩyo kũhĩtũkĩra tabarĩra cia ũrĩmi na mathukuru ma natharĩ igongona rĩa kũheana ngoga icio rĩratabanĩirio kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrĩa mũnini wa spika mbunge-inĩ ya Kiambu John Njiru na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ĩyo Godfrey Mucheke maramũkĩrire ngoga ĩyo handũ-inĩ ha gavana Nyambe njũrie andũ arĩa kana atongoria arĩa matũraga mamenagĩrĩria ũhoro wa kũheana njui na njoho wa kũheana ngũrwe marũthĩrie mone kĩheo kĩrĩa twaheo kana thirikari yaheo mũthenya wa ũmũthĩ thunguru wa gavana Wamatangi nĩ tondũ wa gũkorwo maũndũ marĩa mekaga makoneka ta matarĩ kĩene nĩmo matũmaga mĩciĩ itũ ĩgacĩre nĩmo matũmaga mĩciĩ itũ ĩgĩe na thayũ twarũthĩrĩria tũkona mathukuru na mathibitarĩ marĩa twakĩte irio njĩra ĩmwe ya gũpromote andũ arĩa matarĩ na ũhoti mũnene na nĩkĩo kĩrehaga thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tukauga nĩ wega mũno kũrĩa maraharĩrĩirie award ici tondũ maheana kĩheo gĩkĩ kũrĩ ũrĩa wagĩrĩire makĩria mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya harĩ thirikari itũ ya kaunti ya ĩtongoretio nĩ gavana Wamatangi ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũtungata wayo wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari nĩ ĩrugũrĩtie wabici ciayo mwena wa Makande kũrĩa Mombatha hĩndĩ ya kũrugũria waki ũyũ mũthũrimi wa bajeti kana mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ Nancy Gathũngũ nĩ orĩtie honge cia thirikari kũigĩrĩrĩka harĩ ũhũthĩri wa mbeca iria mathukagĩrwo nĩ thirikari kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi nĩ aratarĩria Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki ũyũ ũrĩa ũgũtabanio ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ mũthũrimi mũnene wa mathabu ma thirikari nĩwe Nancy Gathũngũ oigĩte he bata kũgĩa na ũigĩrĩrĩki gũkũ bũrũri-inĩ akiuga nĩ ũkũrehe waraganu ũruti-inĩ wa wĩra. True accountability extends beyond financial reporting. It demands that public resources are managed efficiently, effectively, economically and sustainably to serve both the present and our future generations. It demands
positive impact. Athungu nĩ ũrĩtie thirikari hamwe na honge ngũrani cia thirikari kũgĩa na ũnyitanĩri wa gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũigĩrĩrĩki harĩ gũkinyanĩria ũtungata harĩ mũingĩ. Even as we deliver critical infrastructure for development in our country through public-private partnership, it is important that we explore the benefits of public-public partnerships or government-to-government partnerships between state organs or institutions. Mwena-inĩ wa kĩrũhonge rwa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ rugĩte nĩ rũgũkorwo rũgĩkinyanĩria waki wa wabici ici gwa kahinda karĩa kagĩrĩire. This project will be delivered on time, it will be delivered on standard, and it will be delivered on the cost. Starting now, we shall endeavor to give you a report, if not weekly, every 2 weeks of the progress. If we delay, we will let you know why. It is imperative that we deploy additional resources to the region, including human resources, and at the same time strategize on how to reduce operational costs in the long term. Uyu nake ni gavana wa kaunti ya Mombasa niwe Abdul Samad Sharif Nasir. For those who currently hold office and those who aspire to hold office, if there's one thing that we do not need to politicize is the report from the Office of the Auditor General. Adwini ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũtirihe na ciĩgiĩ rĩera rĩa biacara kũrĩa wonjoria ikĩro citiganĩte no mathiĩte na mbere gũcakaya kũhotoma gwa biacara ciao kumana na thogora wa igũrũ wa maguta hamwe na magoti maingĩ marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari makĩaria hĩndĩ igongona rĩa gũkũũrana ngũthi cia biacara gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Onjoria aya oho moigĩte a Kenya ingĩ nĩ ahatĩrĩrĩku na amu matirĩ na hinya wa kũgũra indo ta ũrĩa maragũraga hau kabere. Mwandĩki witũ Amos Werwa Mwangi nĩ aratarĩria. Ene biacara ikĩro-inĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ rĩu maugĩte bũrũri ndũrathiĩ na mwerekera mwega amu biacara nyingĩ cithiĩte na mbere na kũhotoma makĩrota nyongerera ya maguta ĩrĩa ĩkoretwo kuo ta kĩgũtha kĩrĩa gĩtũmĩte indo nyingĩ gũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Twanjĩtwo Gakuru wa Mũragũri toguo ndakwĩra hau nĩ tũratwaragĩra andũ delivery free, twamatwaragĩra Wednesday na Saturday. Maguta magĩthiĩ igũrũ kidogo tukĩtiga kũmatwaragĩra Wednesday kĩenje kũmatwaragĩra just Saturday. No thaa ici ona thaa ici nĩ kũthũkĩte mũno twenda rĩu kwanjagia kũmarĩhagia gũtwara mabati. Marita makwa njĩtagwo Winfred Wanjikũ Kĩrugo, CEO wa Joseph Smartwear, na maguta namo nĩ mongererekete mũno. Kinya indo nĩ tũrarigwo tũkuongerera mbeca kiasi kĩrĩkũ. Makĩaria marĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi hĩndĩ ya gũtugwo na ngerenwa cia biacara ngũthi iria cikũranĩire, onjoria oho maugĩte atĩ nĩ amaku amwe a Kenya matirĩ na hinya wa kĩmbeca wa kũgũra indo kana motungata mao, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũma biacara ciao gwĩkururia. Ici purchasing power nĩ thiĩte thĩ mũno nĩ ũndũ ndiramenya nĩkĩ kana nĩ economy, but thaa ici nĩ gũthiĩte thĩ, biacara nĩ thiĩte thĩ kidogo. Marĩtwa njĩtagwo Lilian Gacoki, kĩrĩa ndĩngĩhoya thirikari nĩ gũsettle the bills iria pending. Ũmũthĩ ũngĩrora mũndũ construction ayũka arĩhwo LPO ĩyo arutĩire wĩra, mbeca ici ikinyagĩra andũ aingĩ mũno. Ene biacara nini thengia ya gũkaya nĩ mũrigo wa magoti ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmanenehera, mathingatĩtwo kũiga rekondi cia biacara ciao wega nĩguo kũmenya kũrĩa marabacĩria na oho cikamahotithagia kuoya ngombo. Like currently high tax rate that is actually deteriorating most of the young businesses, and at the same time the current inflation that is forcing most of the business to shut down. So our main purpose is to make sure that these entrepreneurs they learn and master the act of keeping proper books. Mothekeda onjoria makiuga thirikari ĩrĩ na itemi inene rĩa gũthondeka rĩera rĩa biacara nĩguo kũgucĩrĩria onjoria aingĩ kabũ-inĩ kĩa ũrĩhi wa magoti handũ ha gũtũma macokie mĩrango na mainũke. Niĩ nĩ nyonaga taxation is a bit lower then most people will pay. No igũrũ and only just a blanket ũkoraga andũ nĩ marastruggle kũrĩha na we end up not collecting the taxes we are looking at. Ceceni yakwĩ na Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthurana wega rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Jumamothi ya kinya mwago wothe ũkoragwo tigarĩrĩire o iharo-inĩ na ithuĩ tũgagĩgũtwara o kũrĩa mbĩtĩka icirĩ.
twambagia na icagi cia kwanyu. Kwa ihinda rĩrĩ actually ona ndĩna amwe wa koci wa mĩthako thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Moro. Tukaiũka nginyagia rigi-inĩ nene cia gĩbũrũri. Tukaria na anyititemi mathako-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ. Ndatire mathako ma gĩikaro kĩa gatagatĩ kũrĩa Thika. Ũmũthĩ tũtikiuma na andũ arĩa a Macha Boxing Club makiuga kwĩna mismanagement. Na kuoja wa bũrũri tũgũtwaraga nginyagia iharo-inĩ nene thĩinĩ wa thĩ kũrĩa njorua irandĩkithia rekondi njerũ oro mũthenya. Around us, Faith Kipyegon, it's a world record! Kinyitanagĩra naniĩ Shohi wa Ithe Fethi. Naniĩ the super lady Mugure wa Karuiro. O mũthenya wa Juma kuma thaa 10 nginyagia thaa 2 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya Kwanduka. Nikio gĩtũmaga njũkĩre ngethe ndagia matatũ koiga atĩ ndinacora kaba ingĩambire gwaka wendaga atĩa ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Wanja Asali ya bora bora chairman wa gari cia Karũnga Ndacera gĩcagi ndwendaga kũnjigua nĩ mĩario kiugaga
etagwo nyoko ya njeri ĩno indo ciathere ya njeri ona itikaima kuo ya Wisdom Studio Jojosto Oraiga Jackie Mohamed operator na keiguo guo Yona Esther David the Rasta Girl Jude wa Kirogea Oraiga Mbogi yothe ya mwari Moduro wa Jogu Mr. Kisiri wa Fathers Aunt Juliana wa Geshiba wa Kaga Itana Eliodo na Joseph Washira Ena Gasiani akana gatege Magaitheke muno no kaiga pole kinyire family ya Mr. and Mrs. Magajo aria matigitwo ni brother yao poleni sana na nyoko cokio hore ngiona goti nie ndakwirite uine ruru gathani kangi kega ta kau tutingi mind nigetha tugatindikanga rugendo kane atiai haya na tobe tuthie ndumiriri-ini cia wonjoria Nĩ ũrenda kũrika thĩinĩ wa kothi cia ũthaka Linton's Academy nĩ cukurĩre ĩhotanĩire harĩ gũthomithia kothi cia hair and beauty. Tũheanaga kothi cia hair dressing, beauty therapy, skin care, makeup, nail technology, kinyuthi, braiding, massage na kothi ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithie na ithuĩ intake-inĩ ya May tũkũnengereria certificate ũngĩruta nayo wĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa mĩhaka ya Kenya. Tũcerere Nairobi Westlands Kenrail Towers na Mombasa SBS Marigiti. Hũra 0714-870-037 kana twandĩkĩre email info@lintonsacademy.com kana ũcerere www.lintonsacademy.com. Linton's Academy, your hair and beauty career starts here. Muremi, Eurochem na Weedless. Ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe, ona mi avocado. Makeria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun. Ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makeria mena Onio Clean. Ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini ĩ hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Piu githani gia kuinikireria ndirakwina mutheko igwa nduhu ndugaga gutinda hau ukiuga ngandira kuona mundu gwetwa Vikwa Home wa The Beat Drops mena CEO wa The Beat Drops eta Mwalimu Joyce wa Gathigiri hare hakuina Moya Prison na ngona mundu gwetwa Peter Kuria driver wa Theta T ona ome hamwe na ithuĩ muno mitambo-ini ithika ndagĩtarĩ kama wala ne turanjira mumite handu kungetia mundu tigitwo ni mwendwa wao ukanjira mwena your wife muthi ni gwenda menya rĩtwa rĩake etagwo Elizabeth Muthoni kana mama Morris mundu gwetwa Karo kana mama Stephanie Dr. na mama Lewis kana MC Monica mugeithike muno na tondamenya mundu etagwo Elizabeth ri keguo ni ndagĩtarĩ kama ũrĩa kũnjaga kũrĩa kanjuĩrĩ ona ete mundu gwetwa Elizabeth Muthoni ahetũkĩte ũguo matũra-inĩ akaiga ona yure kaneki gaka no nginya gagetwo nyina Morris jabe gagikinya aya I don't know about my heart. I want to stay with me. Every day you love someone, something wrong too. I don't know what I'm going to do. My heart, I want cry for my lovely Elizabeth. Some people they want to ask me for you, my life. Aboriganirwo ni ubeti na rĩu wambie rore Sweet Elizabeth nazimuko naye hapo ndagĩwe daktari. I'm crazy about that love. I believe you on the phone. Many years I like to see you. Every day you run from me. I don't know what I'm going to do. My head, I want
why you go. This one stayed. Elizabeth Modoni stayed. Sing. Aya. I say sweet Elizabeth, but why you go? Chunga sana daktari, eh? Come back, you love me. Kedo kiaka kemenyerero. Yes, I love you. Wahege sire kono tete. Aya. Todora ina Elizabeth we mairo na mairo. Kedo kiaka kemenyerero. Kanete Mama Morris. You know that you miss me, my love. Alex Wajami Pishori. Aya. Uriya jeshi yothe ya nduthi na ya kawoshire ikoragwo hari haja ya Jamii Rice Millers Mwea wako ndani yake matikigeithio muno. Abdul Adams, Kunta Kinte, Julius Gikonyo wakuria muraradia. Why you want to see me? What for? Huh? Aiga wasege wa Gikonyo ageithio nake ni aikarira ni atekerira gutura ni atekerira muturania Luce watheka geitheka ona mundu gwetwo wathuko na waithaka geitheka imuno. Elizabeth. We stay more than 10 years together, you and me. You say that you like makeup. Then I bought air ticket for you to go to London just to buy makeup. But what happened? I hear that now you are in New York. That neighbor who was with you on the plane is the one who took you to New York. I come a drunker. I started to drink whiskey. Johnny Walker. Now Johnny Walker walking now on my head, on my body. I love you, my baby. Please, come back, you love me. Leave me alone. Come back, you love me. This is just a waste of time. You know that I love you. I want to be free. You know that you love me. I come crazy because of you. My brother, leave that girl. You know that she love you just because of your money. Shut up. I love her. It's not your problem. I say Elizabeth, but where you go? I say sweet Elizabeth, but where you go? Come back, you love me every day. You know that I love you every day. You know that you love me every day. Elizabeth, my love, I want to stay with you. My love, only you and me. My love, my God, my love, I'm going to kill myself because of you. My na nikenda na ndagika 24 itanariganirwo ni wira wakwa kuambia wewe masaa tutahaga mundu rimwe Achenga kodongo obera Nyagiwegi lake okwe wawachogo kisungulilo. Alada is also a watcher.
Anit yomo gango duok ne meru. Rumwa chako ni Jeni Nyamalo Acheng Nyara Hero Nyando. Nyar Kobura Unyolo Nyako Acheng Nyako Dongo Obera. Dati ogengna nono Acheng Nyako Dongo Obera. Nyalgiwegi lake okwe wawachogo kisungulilo. Au niku siempre rauri gweng dano go rauri on kara ko kwende go rauri on kero chungu drao. Kimu gada marigitie gwetereire hau. Jeni Acheng Nyara Hero Nyando. Jeni Acheng Nyara Hero Nyando. Ikowa nyakane wachopo kunya. Ikowa nyakane wachopo kunya. Wafaro go inyomila kianda. Wafaro go inyomila kianda. December, Christmas moro nyochi orona. December, Christmas moro. Hau hawanyo ika makanika. Ate haria yuria ringi ni Reverend Njoroge Gwendaro wa People's House of Worship Kagio raigira kuo. Na mbogi yake yothe kuma kuria mwena wa Kagio. Kai hakuhi kwehiuria. Ndiye huyo sasa. Na ngane more akwiragwo we itonga itienda kuhurumurwo agikorwo itonga cia mitaka ya Mobatha itongoretio ni Dave Karoki ni cia comorwo ni icio irimari haiya angane gwe we ino nyoneire my boss wetagwo Ciera mahiga maria mothe momu mega magwaka nyumba mai mahiu nani ameona yeye Wari mavita. Aya.
twathie ku tuli oguko gwitu baithare ona tutimete Nyandarua twi kuria mutamburuko-ini wa irima cia Aberdare na nginya Kinyambi ni akinjire kuo ukana guku we kwaria ciakwa kamoko ndiendete kwaria ciakwa no kaba iria njarie gukira iria ngire mwageria gutheka ndi murume mwageria gutheka ndi murume na mwathaka na niĩ ndi murumie kwende ndaikaraga paipuraini kwende ndaikaraga paipuraini 2013 kanyombaga singo na kioro kiarinja ungiendire utheri ugathecanja ungiendire utheri ugathecanja Teroko ngiumandaci takinyago kwanda korire muthigu ngemakata metha na thimu ikiingira mutenja na thimu ikiingira mutenja woi ena nyumba ndere kendo woi akuire kira kendo woi we mteta geferi woi neke kioru na gasheri woi ena nyumba ndere kendo woi akuire kira kendo woi we mteta geferi woi neke kioru na gasheri Nindaikarangire kwa murata Geithei ndongithamira banana bado ogasingo Hende ongithama ndi singo Hende ongithama ndi singo Taumete mogithi ndi mang'ang'o Taumete mogithi ndi mang'ang'o Keigua ndingikoma ndi ng'aragu ngethitha twaru Ngihagira ngiuga njeterere Ũguo nĩguo ndahuririo nĩ gatoro Tokaga gukerio kwina ndogo Waru ihete nginya igatuĩka makara Andũ maiyũire nja metereire mwĩrĩ umio nja Woi niĩ na gũtukanĩrwo Woi na kũrigwo nĩ kĩndeka Woi toima njando moigire mbu Woi ndeciragia ndĩ stage Woi niĩ na gũtukanĩrwo Woi na kũrigwo nĩ kĩndeka Woi toima njando moigire mbu Woi ndeciragia ndĩ stage na kama kwa gicomokana ruu rwake ndirerohe mundu itanaririkana kugwetana ni makosa kubwa sana. Mundu gwitwo Anmaina production manager wa kundu gwitwo The Tea Factory rero ndahitia muno na riu he muthuri ungenagia muno to ni muthuri we wetu indo twake muthuri uikarage ekeneire horereire no ndungithii gutanga kana guthukania maundu muthuri onekae wa mutaratara muno. Muthuri ucio ni wa itura ritagwo Thifa Maendeleo na ritwa riake etagwo Benson Wahome na mutumia wake gwitwo Sabina Githinji. Acio ni andu abata muno makiria na ona muthuri to cio akirete oguo agithorima maundu oguo no akwira ciugo ta ici cia initwo ni Kamaru rimwe tene na geithike muno muthuri ucio gwitwo Benson Wahome and your dear wife matona ni ukuigwa mwale wa yahingura maithona ni ukuona anake athiko ici matire gatithio matire gaturumo kana karekero na matire kiuria mekagoria menda kweria wega wone no kiguthuko wakaire tuona ningukuhikia
Rucio wona kange nengukuhikia Yumia gegethira uhiketie mugwanja na ndotwete irego onake anduri ni hindi urandikirwo na 10 ria watho Karori kengwire ndinweri na thau Wediri mamotino muri uri munini netare moheti unagirwa iganjo Mitugo indo nyumba mwanengeri yoki Tondo aire thiko ici matire ngove Nyina kendia ndimo ni arendia machungwa Karori kengwire ndinweri na thau Athuri neoma kwete mburi tatha Toire tutoraku erogete kia memba Nacio irimo ciugage nĩ ciana cia mũriũ Ndarekera bwangio na mwanake agĩkenda Mũrara mociono ta wacimbe tarĩte Nongeruta mũrera nĩ ũkũrara thĩinĩ Tome tugwĩre ngwĩrire ya bande Imothuri nĩ Obitha mwana nĩ mbeca Kairetu ĩno nĩ nyũmba ya rumu mũgwanja Nawe rute ngari ngũgũrĩre mũico Na ndikwenda ngakora rika rĩaku gũkũ Kĩrĩa gĩothe ũngĩenda mbeca ihana mwere Na nyina wa Mwangi ndarĩ ũndũ angĩgwĩka Andũ aitũ mũndũ mũgonde thondekaga Ndoiga nyine rũrũ ũrĩ na matwaigwe Anake na thuri nĩngũmwĩta kĩama Ona inyuĩ atumia na airĩtu mũrĩ aho Tũthĩnje kagondu mũhũrwo na tatha Ngũikia maitho ngona ndĩnweri na thau Ndangwĩra icio itigĩirwo andũ arĩa abarĩrĩri Kana nĩ atĩa Dave Karoki Noraiga iyo family geithio mũno na arata kume Karatina no thaya Nyeri County Na merwo Mombasani no kũhorera na joto kama kawa Aya Jara muboro wakague Ndugeithĩke mũno Na salamu ifike Ateve na thahu Nerenda hurwo na tatha ĩno Athuri atumia mũrũrũngane anake nginya atimia na airĩtu na ciana nyinyuothe mũrũrũngane thahu ũcio nĩ waingĩra Nĩ wakĩra Kamwarimũ Mwarimũ aige kwenda rũrũ Ndoigana manengo coka gwitũ gĩthĩga Karorekana no nyone narĩ gĩcokio No mathare njĩtĩkĩtie ndingĩona mũka Nĩtuonga rĩo nyarĩrĩ nĩtũmĩrembo Nĩtuonga rĩo nyarĩrĩ nĩtũmĩrembo No tũirĩtu twa mathare nĩtatũrwĩgĩ Twandĩire mũico wa ũhoro ngĩtuo mũthuri Tũngĩtugage ndĩna mĩaka na itebaĩ Atĩ ona hatirĩ bata thime nguo ingĩ Atĩ ona hatirĩ bata thime nguo ingĩ Rũrũ rũkinyĩra monde wa Kayole Matukũ megũka rĩ Na matirĩ hanene rĩ Gagakwĩraga kĩũndũ ũkoria kitu gani we na mbia mimi Wewe hujui mimi ni serikali Ĩno mathare no Ngai ũgatũiguĩra tha Rĩrĩa ũkwenjwo gĩturũro ndũtengũragwo Taniĩ ngĩnjagwo ngĩtagwo ithe wa Kamau
ngicoka kwihutia mondo ndire ona teni ngicoka kwihutia mondo ndire ona teni ungeigua ngirwo nĩ tũthiĩ tũkone ciari wetĩkia mũkaramani nĩ agĩa mũhiki na waciari nĩ taya maringire thenge gũtirĩ ũndũ mũngĩaria mbegi ĩtarĩ kĩongo gũtirĩ ũndũ mũngĩaria mbegi ĩtarĩ kĩongo na nĩguo ũguo aya wona mbegi yathiĩ kĩongo gacokokerwo one gĩtunywo mwana nĩ heagwo mũngo hutia mbũri no menyage nĩ niĩ mũrĩithi wakĩndigatea mwanake ndũcoke mondo wakĩndigatea mwanake ndũcoke mondo gĩtia ithandũkũ tũinĩre tũcoke twarie ngoriotho nĩ ũyũ wa ndweri ũkũgũranwo atĩa Getio ngiri bari bari ngero ni mwate ngoro ekanjiro yo ne wangoko na rwege ngoro ekanjiro yo ne wangoko na rwege ni waigwa eya Nekianda gane ngocoka gwito githega Ngingeaga mwanake ongethie kunyonye ruti Ona korwo nĩ gĩcokio gĩa ciana ithano Ona korwo kĩrĩ mbogoro niĩ nĩ ngũkua Ona korwo kĩrĩ mbogoro niĩ nĩ ngũkua Utia mbũri kĩ Mungu nyotinie wa imani Uthoni ũyũ wa andũ atatũ tinie wa imani Mwati ũyũ kũgũrwo ngiri tinie wa imani Kwenjwo ngĩhakagwo mata tinie wa imani Kwenjwo ngĩhakagwo mata tinie wa imani Ũraigua monde nĩ ũgarũrĩre rĩu ũrahota Nwe nĩ ũru mũno gũkũmwo wĩna kĩraũni na nĩ ũkũrire kinya watũma njonoke na ndĩ ũgũika Helen Mama Ignatius tahũrĩra monde ũmwĩra ndeto ingĩ na ingĩ nĩ cia kũgarũrĩra rĩu una siku utajaribu kusema wewe ni serikali ritho rĩrĩ ikarega gũtũma kwanyu Eto utwa madhara mwarimũ Nduro Ndurake twambe tũkũrĩa Alex Wanja Bibicũria atanambia kũruta kandĩrĩrĩ kũrĩa akiugaga wayune nĩ ahenirio ndaigahũrĩrwo ona ndũngĩigua ero Digega con adoca, digu agavera
Na kwa wewe na wengineo walio na tabia kama hiyo yako, nyinyi ni bure tu kuherithagia ciana ciene, gucitoria na ruo rwa ngoro, kinya mutiraigua ciaragia na tha. Nyinyi ni bure tu. Na thina kimwana kiho kirenda mundu, na ti mundu njuhiga ati ici urona guku, na ni mundu wena wira araruta. Njugaritwo kana ngire ndu kwi mundu ungi ukana kandi theru uguo cokio mugwete ugirwo atiu ngani. Na tondu kwanja kwao ni kwaheho wiragwo ona kena hau uguo karainaina ngoinaina ni undu wa heho na ndatumite ona cia mbocori na mbocori na igana ucio ni warathara aya uhoro na Kinyau mundu ni atongorie na rwake ingĩenda goko kĩrĩraga ũkĩnjĩraga nĩ ndagwetheire ũtarĩ ũiĩ waigego ĩrĩaku. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda maya na mangĩ maingĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũtambũrũkĩria atĩ mũmbunge Ndindi Nyoro kwandĩkĩra spika Wetangula akĩenda ambunge metwo mbunge macirĩre ciĩgiĩ thogora wa maguta. Minister Bandi kwĩra mwari wa Raila Winnie Odinga ambe anyuĩre iria rĩa kĩũteti wa mũiria akinyĩtie kiro cia kũmũtara. Nake wa Matangi gũtugwo na ngũga ya governor ũrĩa wĩrutĩire mũno ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũkorwo agĩtũtambũrũkĩria ciehanda thaa 10 atigarĩtie ndagĩka o 12 tu. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Kĩmatia ndĩmũthaithia tana kĩrarĩa kĩmatia Ngai akabona katika kũmũthitha gĩathiĩ kũrĩa gũthiĩ karo mũirĩtu. Anema we mwendwa niĩ watigogwo nawe tana thogwo tũkanyenda rĩngĩ himbĩkĩte atĩa nĩguo ũnigogwo mwendwa mwendwa tiga kũnigogwo rorore njigana chaka ikũmine na magego mamũico nĩ hĩndĩ maroima wande njigano gũtũra ndeagwo mwendwa we mwendwa niĩ watigogwo nawe tana thogwo tũkanyenda rĩngĩ himbĩkĩte atĩa nĩguo ũnigogwo mwendwa Kati
wekete atia ego nigo kwa mwendwa aya kababa ndateagwo no ateanaga akiwĩie kababa makimacia weko si usaidia kababa tiraguthumira kimaci ucio ureta turagutumira uyu akwire uria guikaire kwi horo na mandiko kana tugete karoki muranjira no gachoma muraria kuria mwena wa Mtwapa aya uyu uraririo ni wendori kai ndugukibatara kumomia ngothi baba no kandirira guo wothe no karira na Kijerumani ngai wale wa maito tiga gwitigira wa mona hau tukinyete twererete na thina kuma tathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo ngĩana mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyua tũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ akarani tanengeithĩrio maitũ magindarina na baba itũ gwĩtwocaga wa batia maitũ wa irimo thire no tuko tamunĩko mwengũ na rigito ciarigicanĩire ũthoni akĩrwo thiĩ na mbura yure mũrinde makinya harĩa mũkayũka binĩ mũhũnu mũtu gĩathĩ anjega maitũ athire taikio na kĩano tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ongĩriko baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha maina watu bros geithĩka mũno wĩ gacoco kĩgumo njambere promotetĩini mũno thutha ũyũ korwo ngerenwa ciaheanwo rũthukoro nungaga rũrĩ Kenya-inĩ baba kundĩte igĩrĩ agambaga ta nduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba kĩgũtha mũthuri gũtha rĩa kĩũrago cira wa cirwo baba kĩohwo njera mĩaka 6 tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ watigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kampeni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua ĩkimango-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩrĩa oirwo kwithire no ngai ũrĩ bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra rĩrĩa baba kuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ ngurũka njũru njũkĩmwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ
Aya thuikagio tigwe gwaga nĩ twathire okare matukagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩhũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra mũtiga mwawakoraga igima nĩ twagĩire indo maitũ ũrĩa harĩa ũrĩ ũmenye no tũragwetha Kazana we etagwo Kariuki wa Kĩaro tarakiumĩra na rũrũ wake rwetagwo tũro nĩ mũritũ Katũringithia rwĩharo ithe wa Cikũyũ na ngoma hinda nĩ maroneka ta atarĩ moĩ no nĩ ta mono ti ta mono anga anga harĩ ona kanya anga tita tũramenya nĩ nakũ Aroiguo gĩa na wikendi njega Ngai enda tũcemanie wikendi ĩngĩ njĩtagwo wa Gĩthongo mũgũre na cohi wako ndani yake Kĩmambe mathiĩ photo me nigetha maruku beautiful na mũtonye kũrĩa ng'enda-inĩ ciothe nigetha muone njamba citũ mwĩtĩo witũ rũru rwitũ twende nalo Iretinye ndaigire o nĩ Gĩkũyũ atĩ akoretwo Nyagombo oirie ya nego ciara mai fatha atinye ndaigire o ũngĩ no Gĩkũyũ atĩ wathiri wanakũra mũno Mandaga kuongererwo ngĩ mai fatha Ũmenyerere ciĩga ici ciakwa mũno Ndũkana tũtige werũ rĩa wĩiti Tũkarĩ ona tũrĩro ciana Na ndirĩerorera rwaku rũkau koguo Waka waka Tongori no ndau amũiwe gĩcici Ona rĩrĩ kũgũrũ kwa mũtĩ Mumetokarira nyoni cirĩ mwera-inĩ Tondũ Ngai nĩagĩtuĩte kĩmera Tũngĩra mwatũkagĩa ng'aragu Na gukanya gĩtunĩire iganja inoru Ũmenyerere ciĩga ici ciakwa mũno Ndũkana tũtige werũ rĩa wĩiti Tũkarĩ ona tũrĩro ciana Na ndirĩerorera rwaku rũkau koguo Weta akiuga kemwe Awa Korosito yorera Moriwe iti watigia thiko Ingi unatwara ndecigamanie Obatwakererige wa ũkeitha kuo Ũmenyerere ciĩga ici ciakwa mũno Ndũkana tũtige werũ rĩa wĩiti Tũkarĩ ona tũrĩro ciana Na ndirĩerorera rwaku rũkau koguo Oh yes, etagwo Baba Shiko Baba Ndũkana tũtige ndũkana tũtige werũ-inĩ Twarĩirwo tũrĩo na tũrĩrwo ciana Nginya ciana nĩ thirũrĩka Ndemethio harĩa arĩ mangĩrora nyĩmbo iria inaga nĩ gwathũkire kwanyitanire kuma nĩ kwanyitanire proper kuma ithe wa Cikwathi gwĩre mai kwanyitanire tige werũ-inĩ tũrĩtwo tũkarĩrwo nginya ciana ai ona he wa mũndũ mũtigaru thaa ici na wa mũndũ wĩ muoyo very bad no kwĩyũmia ma no nĩ tũkwĩyũmia rĩu rĩ thaa 10 nĩ wamenya nĩ handa nĩ ĩrũgamĩte ĩtagwo nĩ seni ĩrũgamĩte seni yes na hatirĩ ũndũ ũngĩ kĩrĩa tũgwĩka rĩ yes tondũ nĩ twaingĩra nĩgetha tũkĩandũke rĩ twambe tũnengererie mwaro mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a arĩkania na gũtũtambũrũkĩria marĩa mekuo rĩ rĩu na ithuĩ tũkĩingĩra tũkĩandũke na kamũira umagarĩte rĩ nĩ egũbuatagĩrĩra mahenya me harĩa ma Diamond League kũrĩa bũrũri-inĩ wa China nĩ egũtwĩra ũrĩa mathiĩ na mbere tondũ some of us have no idea niwe wĩna idea ndĩrakinya hau akambe kũhe ma briefs nĩ egũtũbriefa arĩkia mohoro kabisa nĩ thaa 10 ĩna ndagĩka ĩmwe gũkũ nĩ kwa Inooro Ugeni mota
Mũmbunge Ndindi Nyoro kwandĩkĩra spika Wetangula akĩenda mbunge metwo macirĩre ciĩgiĩ thogora wa maguta. Minister Mbadi kwĩra mwarĩ wa Raila nĩwe Winnie Odinga ambe anyuanyue iria rĩa kĩũteti wa mũira akinyĩtie kiro cia kũmũtara na wa matangi gũtugwo na ngoga ya gavana ũrĩa wĩrutanĩirie mũno ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Kwa usaidizi wenu na kwa kutuombea. Tumepata ushindi katika uchaguzi kwa sababu ya maombi yenu kwa Mwenyezi Mungu. Na muno gavana guku moro nduri wira urutite ruta wira okorwo nurenda giti okorwo ndwenda giti utie guikare uguo guikarite wone kana ni ukona mwabdo ciagire kwanza goro na kuma kwanza mahuta ma habari thoko ni yarehire mathina maingi muno customer ni manyihire. Ikifikia Jumatatu kama serikali itakuwa imepunguza bei ya mafuta wasitoe magari yao kwa parking, tuweke total lockdown the entire country. Technology gutiri igwe tunyana gawira technology ni go create gawira tondu maundu macio ma AI turari horo ao ri akoni AI kuri andu aria mari thondekaga machini icio ciothe iroka cia AI. Thai komisia hwaine mokira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na meane mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra itiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩorotete mwarĩ wa Raila Odinga nĩwe Winnie Odinga akiuga ndakinyĩtie kiro cia kũmũtara. Mbadi orĩtie Winnie ambe anyue iria rĩa kĩũteti nĩguo akũrakũre mbere ya ambĩtie gũtara ateti arĩa makoretwo kuo kwa ihinda iraya. Minister ũcio akanĩtwo nĩ marakara thutha wa Winnie kũmuorota nĩ kwaga gũthĩngĩcĩra ministry o wega na njĩra ya gũtuithania moritũ ma kĩwonjoria marĩa magũmĩire bũrũri. Yesterday niliona watu wengine they are trying to advise me how to be a minister for finance. You can't. You have no capacity to advise me. I have been chairman of ODM under Raila Odinga for 10 years. It's not a mean achievement. I have been minority leader for 5 years. It's not a mean achievement. I am now minister for 2 years. It's not a mean achievement. I was assistant minister in the office of the prime minister. It's not a mean achievement. You can't come from nowhere to start advising me. First seek an elective position, be elected, and then people will start also nurturing you as a leader going forward. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ Ndindi Nyoro nĩandĩkĩire spika wa mbunge ya bũrũri marũa Moses Masika Wetangula akĩenda etie gĩikaro kĩa naihenya kĩa mbunge yothe. Ndindi arenda mbunge metwo kuma rũtha nĩguo macirĩre ciĩgiĩ nyongerera ya thogora wa maguta. Marũa-inĩ make Ndindi aroiga mbunge marĩ na ũhoti wa gũthengia magoti maingĩ marĩa matũmaga thogora wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Andĩkĩte marũa macio rĩrĩ thogora wa maguta ũrĩ ciringi 214 harĩ lita ya betũrũ nayo lita ya dithũrũ harĩ ciringi 246. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩorĩtie atongoria a kĩndini bũrũri-inĩ mathiĩ na mbere kũmũtega mahoya-inĩ nĩguo wathani wake ũrũme nyambo. Amwe na uguo nĩ ateteire weheani wa thirikari yake harĩ kwarahũra honge cia gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na wonjoria. Ihinda-inĩ rĩu nĩ agithĩtie kĩene andũ arĩa maratetia mogarũrũku marĩa akinyanĩirie mwaka-inĩ wa thingira wa iregi gũkũ Nairobi, kwaragia thutha wa gũcemania na hunjia kuma kaunti-inĩ ya Bungoma ta ũrĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratumenyithia. Bwana Yesu asifiwe. Mulembe muri moyo muri baramu. Gĩikaro-inĩ na hunjia kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Mulembe thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mwami Yesu afume. Mwami Yesu isomiwe. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto athingatĩte ahunjia gũthiĩ na mbere na kũmũtega mahoya-inĩ makĩmwĩtĩria ũthaithanĩri kuma kũrĩ nyene na nĩguo ahote kũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ. Mnaweza kusema ule mtu tulimwombea tukamweka kwa ofisi ndio ule. Mambo ya elimu amenyorosha, mambo ya kilimo amenyorosha, mambo ya uchumi ametengeneza, maneno ya affordable housing ndio hii tunaona. Ama namna gani? Augĩte thirikari yake nĩ hotete kũhingia maingĩ sekta-inĩ itiganĩte makĩria rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kuma harĩ wandĩkani wa arutani o nginyagia kũrũnga mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE. Ninashangaa na mwangalia huyo mtu na ni mtu amevaa kola kama nyinyi. Yaani wakati tulikuwa
tuko na shortage ya walimu 1,100, there was no crisis. Saa hii tumeajiri walimu 1,100 ndio crisis imepatikana. Riswa kinyagia ruhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa augĩte a Kenya milioni 31 nĩ marĩkĩtie kwandĩkithio rungu rwa mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA o nginyagia harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Ndio afya isiwe starehe ya matajiri, wale wako na kazi ama wale wako na pesa. Afya ikuwe ni haki ya kila Mkenya. Ahũthĩrĩte gĩikaro kĩu kũnyũrũria president wa kana Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa mĩario yake ya ica ikuhĩ ya gũkĩrĩra kanitha nĩ ũndũ wa gũtema itemi harĩ gũthurwo gwake. Nyinyi maaskofu ndio mliombea huyu mtu mkaweka huko kwa nini? Kuna kazi gani amefanya? Si ndio? Sasa nyinyi nataka mtembee kifua mbele. Ona atongoria amwe a kĩndini gũkũ bũrũri-inĩ matinerisha marũrũ ma mĩguĩ ya William Ruto. Hata wakati nilisema tujenge madhabahu hapa State House, askofu mzima anapinga. Imagine, nani atakuwa askofu huko? Sasa kwa kichwa yako tu unatafuta ukubwa, nani atakuwa askofu? Mwaho wa mũng'ethanĩro onaguo ũkĩihũrĩrwo rĩgu wa kĩnyũrũri nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ ũndũ wa ikinya rĩao rĩa kũrutaga wathani wake mahĩtia mahinda kwa mahinda. Mtu hana akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake. Atapata wapi akili ya kupanga barabara ya kuja kwako? Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma thingira-inĩ wa Iregi gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onjoria ikĩro-inĩ citiganĩte no mathiĩte na mbere gũcakaya kũhotoma gwa biacara ciao kumana na thogora wa igũrũ wa maguta hamwe na magoti makĩria hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũrana ngũthi cia biacara gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Onjoria oho moigĩte Kenya nĩ hatĩrĩrĩku amu matirĩ na hinya wa kũgũrania indo nyingĩ. Mwandĩki witũ Ero wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ene biacara ikĩro-inĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ rĩu maugĩte bũrũri ndũrathiĩ na mwerekera mwega amu biacara nyingĩ cithiĩte na mbere na kũhotoma makĩrota nyongerera ya maguta ĩrĩa ĩkoretwo kuo ta kĩgũtha kĩrĩa gĩtũmĩte indo nyingĩ gũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Twanjĩtwo Gakuru wa Mũragũri, toguo ndakwĩra hau nĩ tũratwaragĩra andũ delivery free, twamatwaragĩra Wednesday na Saturday. Maguta magĩthiĩ igũrũ kidogo, tukĩtiga kũmatwaragĩra Wednesday kĩanjia kũmatwaragĩra just Saturday. No thaa ici ona thaa ici nĩ kũthũkĩte mũno, twenda rĩu kwanjagia kumarihagia gutwara mabati. Marita makwa njĩtagwo Winfred Wanjikũ Kĩrugo, CEO wa Joseph Smartwear, na maguta namo nĩ mongererekete mũno. Kinya indo nĩ tũrarigwo tũkuongerera mbeca kiasi kĩrĩkũ. Makĩaria marĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi hĩndĩ ya gũtugwo na ngerenwa cia biacara ngũthi iria cikũranĩire, onjoria oho maugĩte atĩ nĩ amaku amwe a Kenya matirĩ na hinya wa kĩmbeca wa kũgũra indo kana motungata mao, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũma biacara ciao gwĩkururia. Purchasing power nĩ thiĩte thĩ mũno nĩ ũndũ ndiramenya nĩkĩ kana nĩ economy, but thaa ici nĩ gũthiĩte thĩ, biacara nĩ thiĩte thĩ kidogo. Marĩtwa njĩtagwo Lilian Gacoki, kĩrĩa ndĩngĩhoya thirikari nĩ gũsettle the bills iria pending. Ũmũthĩ ũngĩrora mũndũ construction ayũka arĩhwo LPO ĩyo arutĩire wĩra, mbeca ici ikinyagĩra andũ aingĩ mũno. Ene biacara nini thengia ya gũkaya nĩ mũrigo wa magoti ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmanenehera, mathingatĩtwo kũiga rekondi cia biacara ciao wega nĩguo kũmenya kũrĩa marabacĩria na oho cikamahotithagia kuoya ngombo. Like currently high tax rate that is actually deteriorating most of the young businesses, and at the same time the current inflation that is forcing most of the business to shut down. So our main purpose is to make sure that these entrepreneurs they learn and master the act of keeping proper books. Mothe kenda onjoria makiuga thirikari ĩrĩ na itemi inene rĩa gũthondeka rĩera rĩa biacara nĩguo kũgucĩrĩria onjoria aingĩ kabu-inĩ kĩa ũrĩhi wa magoti handũ ha gũtũma macokie mĩrango na mainũke. Niĩ nĩ nyonaga taxation is a bit lower, then most people will pay. No igũrũ and only just a blanket, ũkoraga andũ nĩ marastruggle kũrĩha na we end up not collecting the taxes we are looking at. Ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Ĩta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũtungata wayo wabici ya mũthũrimu wa mathabu ma thirikari nĩ ĩrugũrĩte wabici ciayo mwena wa Makande kũrĩa mwena wa Mombatha
ndakuruguria waki uyu muthurimu wa mathabu Nancy Gathongo ni oritie honge cia thirikari kuigiririka hari uhuthiri wa mbeca iria ciamukagira kuma kuri thirikari. Mwandiki witũ Francis Madina akiagitumenyithia ici akiaria hindi ya kuruguria waki uyu uria ugutafanio unyitaniri na ministry ya ugitiri guku bururi-ini. Muthurimi munene wa mathabu ma thirikari niwe Nancy Gathongo oigite he bata kugia na uigiririki guku bururi-ini, akiuga ni ukurehe waraganu urutini wa wira. True accountability extends beyond financial reporting. It demands that public resources are managed efficiently, effectively, economically, and sustainably to serve both the present and our future generations. It demands positive impact. Gathongo ni oritie thirikari hamwe na honge ngũrani cia thirikari kugia na unyitaniri wa gutigirira ni kwagia na uigiririki hari gukinyaniria utungata hari muingi. Even as we deliver critical infrastructure for development in our country through public-private partnership, it is important that we explore the benefits of public-public partnerships or government-to-government partnerships between state organs or institutions. Mwena-ini wa kiruhonge rwa ugitiri guku bururi-ini rugite ni rugukorwo rugikinyaniria waki wa wabici ici gwa kahinda karia kagiriire. This project will be delivered on time, it will be delivered on standard, and it will be delivered on the cost. Starting now, we shall endeavor to give you a report, if not weekly, every 2 weeks of the progress. If we delay, we will let you know why. It is imperative that we deploy additional resources to the region, including human resources, and at the same time strategize on how to reduce operational costs in the long term. Uyu nake ni gavana wa kaunti ya Mombasa niwe Abdul Samad Sharif Nasir. For those who currently hold office and those who aspire to hold office, if there's one thing that we do not need to politicize is the report from the Office of the Auditor General. Adwini ha Inoro FM kumago kugisho-ini kaunti ya Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Tuthie kuria Nyandarua kuria matura matiganite gicigo-ini kia Ndaragwa ni mathiete na mbere kuguneka na tabarĩra ya utambia wa hinya wa thitima. Tabarĩra ĩno ya last mile irakinyanirio ni thirikari ya bũrũri, mũingĩ ũkiuga ni ũrutĩtwo nduma-inĩ ya mĩaka mĩingĩ. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu George Gachagua oigĩte thirikari nĩ ĩhianĩte gũtigĩrĩra mũingĩ ni wakinyĩrwo ni ũtungata ũcio ona makĩria. Mwandĩki witũ Peter Mwangi ni aratarĩria. Muigi wa itura ria gwa kihara thiini wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa ni utaririe gikino kiria mari nakio ni gukinyirwo ni mwaki wa thitima thutha wa gutangika kwa ihinda iraya. Tabarĩra ĩno irakinyanirio ni thirikari niguo guteithĩrĩria andu aingi kuhuthirwo ni murutire wao wa wira na kugacithia miturire yao, kuria mũmbunge George Gachagua ataririe wiheani wa thirikari gukinyaniria tabarĩra ĩno matura-ini matiganite. Tutuire turiraga uria tungiona thitima na muthenya wa muthe twina gikeno ni tondu muhotimi wa ni akinyetie thitima itura riri ni atwikireire transformer inya mfululizo. Turaturite na nduma nene muno itura riri na rutire twakorwo twina thitima na riu atumia aitura riri ni monete na ni maugite nginya ngemi athuri nginya thitima turakua thitima kiria thimu citu tugathie kambe tugahoya itu wa sola kwa mundu ria wina sola no umuthi wa muthenya wa umuthi tukaniririo ithuothe na twanyitithanio kindu kimwe twatuika kindu kimwe. Tugukite kuhingura thitima mwena uyu wa Kanyagia na ni twikirite transformer inya. Thitima iyo ni rateithia guku muno, guku ni kwa andu a kureithia no mathondeke shafkata, no magure shafkata moke mareithie guthondeka nginya irio cia ngũkũ cia ng'ombe cia ki. Atumia riu matirithia saruni kundu kuraihu gugwethwo andu saruni guku guo na andu ainyo thina kina ki maritie hindi ya mihango ya gwakio gwa thitima ici na thutha kuruguria mubango wa uheani wa basari kuri arutwo aria aciari ao matari na uhoti wa kuriha bithi ya cukuru. Mũmbunge Gachagua augite hari bata wa kuongererwo gwa kigina giki kuona kuri na wongerereku wa aciari aria marabatara kunyitirwo ni kigina giki kumanagia na moritũ ma wagi wa mbeca na thogora wa iguru wa muturire. Pesa yenye huwa tunatakiwa tuweke 40% iende kwa basari, lakini venye ushumi umedhoofika kiasi tutaangalia na tutaomba tu iongezwe tukubaliwe wa kuriha school fees rege ikaneha kana rege aciari gukorwo itura thiini wa itura riri ritu muno tutegemeagira uhoro wa kurima na rege urimi ugathi ukahinyiririka ugacoka thi na rege migunda ikaga maciaro na ikaga kindu uguo uhoro wa gukiriha cukuru ugaturituhira. Tukenete ni aciari gukorwo muheshimiwa agioka gutuhe basari tondu maita maingi na maingi riu ciana citu ire ikoragwo ire irathi matire inukaga. Ngiribota Inoro FM kuma Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Inoro hwaini ura
tũrathiĩ na